Nĩ thikũ 16 hĩtũku thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuruta mikana ya kuga gutiri kuingira ona kana kuuma Nairobi ona makiria matura maria marigiceirie niguo gutigirira murimu wa COVID-19 ndunathie na mbere na gutherema. No nigukoretwo na ciiko cia amwe a Kenya gukungia wara wa kuhetuka mihaka iria ikireirwo, amwe makihuthira itumi cia mithemba yothe gutigirira ni mahetuka, undu uria riu ucungireire thirikari kurumia micibi wigie mawatho maria maragathikwo. Muhaka-ini wa ruui rwa Chania maundu matiuma mahuthu kuri aria mekugeragia gukira muhaka ucio, aria ni hamwe na andu aria metikiritio kuheana motungata matiganite maria ni ma mwanya, na ona thengia wao kuonania marua maria ma wira uria marutaga matigana kuiguirwo tha. Mumite kandara na iria ndwarite thika ndakinya ha nyambo-ini ri ndahingiririo ni gutuika ndikuite na mitungi ya cuma na riu kuratuika njete mitungi ya cuma mitheru niguo irio ria kwarerekererio njeke tutute plastic-ini. Turumite o macinga oira twahitukira kirima mboko turoka makongo tuguthia guita twahitukira Chania ngati tuhingiri tondu twina andu a guita. Nake James Maina Getheji noria ni afitha wa ugima wa mwiri augite ati ona thengia wa gukorwo akiaraniria na maafitha a borithi gutiri mungathukire undu uria augite maafitha a borithi maya gukorwo mahetwo ndumiriri iria tagereire. Tumagiria mwena umwe ri tuko tugiteithia bururi ona njira hana atia maafitha a borithi aria me haha ona kwaria mathiera kwaria na ithui ona matirenda kuona maratathi maya twinamo maria mena passes iria ironania ati andu metikiritio ni wira marathie. Aria manyitekanite gicanjama-ini giki na kiria gicungireire muhitukano munene ngari barabara-ini ya Thika guthie Murang'a ni ataramu wa maundu ma ugima wa mwiri na angi aingi, na ona arwaru aria mahetwo marua ma guthurimwo makiria matinetikirio kuhetuka muhaka-ini ucio. Process ya guthie Thirikari twakora kwina amri njeru the other days ni ngoretwo ngihota kuhitukana marua maya no kuratwikire no ginya ona kana wina marua kana nduri no ginya process ino take place. Riu kogo kuuma thaa imwe na 50 ngoretwo haha ojetereire orira ndituika cleared. Gutwaraga ni my relative kumutwaraga nigetha athie operation ya maitho guku Kennedy Matiba thibitari, na turakiritwo mundu agituika ni akuma county yake athi county wengi no ginya ukorwo wina marua, na ni ndirageretio ura kwahoteka ndirathie Milimani kuria kwa regional commander na ndiraheyo marua no riu gukinya haha muthe twakora ni ndeto wengi. Thirikari irageria kunyihia gutamba kwa murimu wa COVID-19 kuuma mucii munene wa Nairobi kuria kurerekana ni ugwati guthie nginya matura-ini matiganite. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wangari wa Kibaki.